Rĩgũkorwo arĩ rita rĩa kerĩ Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũcemania na President wa America Donald Trump thutha wake gũcemania na Trump hĩndĩ ya kĩũngano kĩa mabũrũri marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa ihinda thingira-inĩ wa iregi Kanzedena, miario gatagatĩ ka atongoria aya erĩ gũkorwo ĩrongoreirie kũmatia ndugu ya Kenya na Amerika, ũndũ ũmwe na kũhingũra thoko makĩria bũrũri-inĩ ũcio. Na katika mkutano huo viongozi hao wawili watakuwa wanaangazia masuala mbalimbali ikiwa ni kukuza uhusiano bora kati ya Kenya na Marekani na hasa katika kuimarisha baadhi ya sekta muhimu kama vile usalama, biashara na uwekezaji, na hali kadhalika kuhakikisha kwamba uhusiano baina ya wananchi wa taifa zote hizi mbili unakuwa ni mwema. Kunyitwo ugeni kwa Uhuru gukite rĩrĩa Atongoria kuuma Ikamba-ini merire munini wake William Ruto eharirie gũkang'ethanĩra na mũrũĩri wa giturwa kĩa president na kiama kĩa Wiper mwaka wa 2022. Riri onekete tarĩ campaign areka mĩriũngũ-inĩ yake icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Tukienda kwako Rift Valley huwa tunakaribishwa sana. Juzi tulikuwa kule kwa Mheshimiwa Cheptugu na former Vice President Kalonzo Musyoka na tukakaribishwa na tumekaribisha wewe. Tunajua nyinyi wawili mnang'ang'ania kiti ya urais, yule atashinda asalimia yule mwingine mkono na Kenya iendelee mbele. Nimetosha kusema mimi ni wakili wa Deputy President. Na ikiendelea hivyo tuking'ang'ana, Mungu akimjalia mimi nitakuwa wakili wa President. Na tutang'ang'ana kwa sababu sisi Wiper tuko na candidate. You are a king maker. Na wewe unawinda na sisi tunawinda, as you know. Na tutakaa tuone, I don't know whether the plural of kuwinda ni mawindo. We shall sit. Alafu tuone hao mawindo yataendelea namna gani. Thengia wake gwĩthema kwaria ciĩgiĩ ũteti, Ruto nĩerĩire atongoria acio gũgacoka mwena ũcio kũhũra kambeini marĩkia kũrutĩra wĩra mũingĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nafasi tulioko nayo sasa ni ya wananchi, ya barabara, ya stima, nafasi ya kazi. Hiyo ndio kazi tuko nayo sasa. Si namna hiyo? Kutakuja siku ingine tena tutarudi kwa hiyo maneno ingine. Na huko sisi ndio mafundi ya huko, tutajua. Igongona-inĩ rĩu rĩrĩa riuma rĩa kũrugũria kiumia gĩa gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thĩ, Ruto nĩahithũrire thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gũthundũra mĩeke makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria harĩ kwĩguna na kwĩrũgamĩrĩra. We want to equip the young people of Kenya with the skills that will help them participate meaningfully in the development of our country. Ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ masekonda-inĩ gũcina mathukuru, Ruto nĩoririe arutwo kũhũthĩra njĩra iria irĩ kuo cia gũikia mateta mao, amu gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa mũrutwo gũcina na gũthũkangia indo cia thukuru. It doesn't matter the argument you have. It doesn't matter the grievance you have. It cannot be too serious to justify you burning a school and destroying your future. Ona kũrĩ ũguo Ruto nĩoire mweke ũcio kũria mbeũ njĩthĩ kuoya mweke ũrĩa ũrĩ kuo wa mathomo ma tũhũ kwĩgwatĩra mathomo, agĩtĩtĩrithia mũbango wa mathomo marĩhĩre nĩ thirikari kũrĩ arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kothi cia moko ũkwambia kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa kenda ta ũrĩa kwabangĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.